Gukinyagia riu ng'ondu itanyiheire 15 na ng'ombe imwe nicio irikitie kuragwo ni nyamu ino irekuirwo ni ngari matura-ini ma Githiga na Mutuya-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kangima. Na twina thina umwe guku ni kuri mburi citu ni nyamu ciana cirathio thukuru guoya twinaguo muingi tondu mburi irarutwo kiugo ni nyamu iroka ikaruma igatutigira hau na nitugeretie uria wothe tungitha uteithio. Ngikora mburi irutitwo haha na ikaigwo haha no ni ndaigire mbu neighbor ciakwa nicio ciokire na makiona. Aikari matwirite nyamu ino iratharikira mahiu mao mathaa-ini ma utuku mahinda kwa mahinda kionereria kia ati aya gukorwo ithaka-ini ici. Mburi yakwa ng'ondu ya nuthu irareirwo na irari ihu riu nwaigua nie ndirakorire rua kiongo gikirie na nda yothe na ni nyamu irarutite nyumba haria ikomaga ikaria. Nie ndamenyire ng'ombe ni ndi ndokira kiroko ndathie kiugo ngikora ng'ombe irunditwo hau na iri ndute ruthia na rurimi riu ndiakire no ndu ungi wa gwika tondu yakire nguo kiroka guthika ng'ombe. Riu ingika estimate yakwa ng'ombe yo nyene ni kuma 50,000 na ni gikoragwo na iria koguo ni tegemeo. Ndari na ng'ondu ithatu iraria na riu irandigire handu horu tondu riu ndina mbeca cia kugura mburi ingi. Guoya uyu utumite aria matigitwo na mahiu kumahingira nyumba guku tukirwo ciana iracererwo ni guthie thukuru amu rucini tene ciaya gucemania nayo. Ndakimaka ndamenya riu na ciakwa ni ikurio ndina mburi 5 na mburi 2 riu andu a KWS mahikahike moke matuhitire nyamu iyo itiga utuninira ng'ombe na mburi. Riu no thire kuraria mburi thito itigakirio to cia neighbor ni ikirindie hwai. Na ciana citu cirathi cukuru muno cicereirwo cibindagwo cikinye 6:30 cirakinya thaa 2. Nie ningihoya ihoya riakwa tutegerwo nyamu icio citige gutugagaia tondu ona mburi ni irarara nginya nyumba mararania nacio. Na kuona andu aingi guku ni arimi a mahiu riu ni makaire ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kurehe mitego matura-ini maya niguo mahitane na nyamu ino. Ni ndathi hathara ta ya kuma 15,000 tondu niwe rakirite tegemeo yakwa. Ingihoya KWS na inyue media mututeithiririe ndeto yo kimenyeke nyamu yo menyeke niriku nigetha tukiehererio kana tugitegerwo tondu ona kioro tutirathie. Riu aria ndonana nao ha marauga atumia ona kioro matirathie. Ngiribotera Inooro TV kuma Githiga Kangima kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia.